Atĩ bishop matiga gũcokeria andũ acio, macokerio nĩ mbũri. Tondũ o nĩo a. Tondũ nũ wokire gũikaria ũrĩa ũngĩ thĩ. Atĩ rĩu ũnume na wĩcire ndigũgũcokeria, ngũgũcokeria na nyinũke gwakwa na ndũrĩ ũndũ ũgwĩka. Ũnume ngire, ngũgwetha ngũrume na nyinũke. Karĩ we wohanagĩra. Iguoya itigatonya destiny. Ona maandĩko moigaga nginya matu-inĩ ikahingĩrĩrio nja na maraya na magui. Guoya ona ti kwĩhia, guoya. Niĩ ndikagĩa guoya. Niĩ tũkũrora nawe ũguo. Ndenda kwĩrwo nĩ ngũire nĩ sawa, ndinagwa kwanyu mũgũnda. Ũru nĩ ngwe ngwe kwanyu. No ndũngĩthiĩ na kũu ũnyue njohi ciaku, ũige kamera ũguo, ũnjerekere ta ndaciarirwo nĩ mamu wanyu. Tutasukumana, tutapelekana. Niĩ ndigĩgũkinyithia thĩ. I was once a blogger. I know these streets. Takukanyanga, tukanyangane, tupakane uchafu, tuone nani hatasimama. No ndũngĩciria atĩ o wokĩra kĩndũ gĩa gũterema nĩ beni. O wokĩra kĩndũ gĩa gũkinyanga nĩ beni. Takataka. Tutasukumana mpaka we. Asa nĩ tũheane itĩo o mũndũ agere bara ĩrĩa Ngai ekĩte atĩa amũturĩire na amwamũrĩire.